Bedi arugirwa na nyugu atwireire beso atiugaga endanai momiririe muno maruti andu njira ya muoyo ni mutharaba irikwambirwe muoyo. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Itu irogocwo muno ndarahurwo nĩ thayũ wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai na hinya wa Ngai na wihokeku wa Ngai. Wi karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, tunyitanĩre niĩ nawe wĩra ũyũ tũhetwo nĩ Mwathani na wĩra ũyũ tũhetwo nĩ Ngai, nĩgetha twĩhokeke gũtũrania na Jesũ witũ mĩaka ĩtarĩ mũthia gũkũ mũhuro wa riũa, ona rĩrĩa tũkoima gũkũ mũhuro wa riũa. O harĩa ũrĩ ũigue wiganĩire, o harĩa ũrĩ wĩhoke Ngai na wĩtigĩre Ngai, na ndĩretĩkia Ngai nĩ egwĩka maũndũ manene ma ũtugi wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũnene igũrũ rĩa maũndũ mothe. Rekei tũhoe tũtherie gĩikaro nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie rũcinĩ rũrũ. No karamu gaku kuoya na ibuku rĩaku na uhe matũ maku nĩgetha tũtwarane hamwe tũkĩandĩkaga tũgĩthomaga, no ti tũkĩaragia, nĩ tũgĩthomaga tũkĩandĩkaga. Rekei tũhoe. Nĩ thengio mũthamaki mũnene wa nene, nĩ thengio we Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikaraga igũrũ rĩa gatatũ, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na ũkagarũrũka, nĩ thengio we ũtokagĩrĩria gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndacokia ngatho nĩ kũnjĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ona itarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ maku, ona itarĩ mwagĩrĩru mbere ya kĩgongona gĩaku, ona itarĩ mwagĩrĩru mbere ya igũrũ rĩerũ. Wanjĩtĩkĩria tu kwarahũka na wanjĩtĩkĩria tu kũingĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ, no getha njuge wĩ Ngai. Rũcinĩ rũrũ ndoiga wĩ Ngai, Ngai ũrĩa ũgitĩrĩte ũtukũ ũcio ũrĩkĩtie gũthira, Ngai ũgitĩrĩte kĩgongona gĩake, Ngai ũgitĩrĩte athuri na atumia na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi, arĩa marĩ kũraihu ona arĩa marĩ gũkuhĩ. Maandĩko matwĩrĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi no ta kũmwe. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, tondũ tangĩnjiguĩrĩra tha gũtirĩ mũndũ ũngĩ wĩna hinya wa kũnjiguĩrĩra tha tiga we. Ndagũthaitha ũhotanĩre, tondũ tangĩhotanĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩndũĩrĩra na ahotanĩre. We nowe wiki Ngai. Ndagũthaitha ũnjiguĩrĩre tha, tondũ tha ciaku nocio njigũ mũtharaba-inĩ. Ndakũhoya ũthikĩrĩrie ihoya rĩakwa ngĩkũhoya, na kĩrĩa ngũkũhoya ũhe, nĩ tondũ kũrĩa tũrĩ mũhuro wa riũa nĩ kũiyũrĩtwo nĩ maũndũ matiganĩte matagũtĩithagia na matakũgocithagia. No nĩ ngũgũtĩĩa tondũ twĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno, na nĩ ũmbi waku, nĩ kũmba wombire thĩ
nĩ kuga woigire nĩ kũgĩa kĩna na gũkĩgĩa. Ũguo nĩ ũĩ kĩhumo gĩa thĩ, nĩ ũĩ wega wa thĩ, nĩ ũĩ ũũru wa thĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, na tondũ nĩwe wanjigire gũkũ mũhuro wa riũa, Ngai he ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku mĩarĩrie-inĩ ona mĩĩkĩre-inĩ ya maũndũ, nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩtũũre ho thĩinĩ wa meciria-inĩ makwa, ona thĩinĩ wa ngoro-inĩ yakwa, ona thĩinĩ wa mwĩrĩ-inĩ ũyũ wakwa ũtakũgocithagia na ũtagũtĩithagia. Na tondũ nĩguo wakuĩrĩire mũtharaba-inĩ, thambia na ũtherie Ngai. Hotanĩra athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa Ngai kĩgongona kĩa mũthurĩte na ũkamũra mahinda ma marigĩrĩrio. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mũthenya ũyũ. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ Ngai witũ. Ĩtĩkĩra tu gũtũhotanĩra, ĩtĩkĩra tu gũtũgitĩra na gũtũmenyerera, tũtigithũkanie na ikuũ ciothe cia Saitani na ikuũ iria iharagĩrĩrio nĩ mũndũ. Tũtigithũkanie Mwathani, twetie security njega ĩrĩa yumanaga na kũrĩ we, ĩrĩa ĩtatũragio nĩ security ya mũhuro wa riũa. Twetie security ya matu-inĩ tũrangĩre nĩ tondũ nĩ kiugo gĩaku. Ndagũthaitha we Ngai wa igũrũ, wĩtĩkĩre gũtũrangĩra arĩ we, wĩtĩkĩre gũtũmenyerera arĩ we, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte ikuũ nyingĩ, ĩiyũrĩte nduma nyingĩ, ĩiyũrĩte ũrũrũ mũnene wa kũũraga. Ngai tũiguĩrĩre tha, Ngai tũiguĩrĩre tha, Ngai tũiguĩrĩre tha. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũinamĩrĩra tiga we, ona itagĩrĩire maitho-inĩ maku. Ona kĩgongona gĩkĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ gĩkũinamĩrĩra tiga we. We nĩwe Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo tene na tene. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, thĩ ĩno yothe gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũtiĩkaga maũndũ ma gũgũteithia na ma gũkũgocithia, no nĩ tũtuĩte matua ma kwanagĩrĩra na kuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra, gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũhoya. We nĩwe tũgũtũũra tũhoete, we nĩwe tũgũtũũra tũthaithĩte, we nĩwe tũgũtũũra twambararĩtie na tũkoiga wĩ Ngai na wĩ mũtheru, wĩ Ngai rũcinĩ rũrũ. Ngai cia mĩhianano ti Ngai, Ngai iria citaga thakame ĩtarĩ ũndũ wĩkĩte ti Ngai, Ngai iria ciũraganaga nĩgetha ciathane ti Ngai. We nĩwe Ngai, we nĩwe Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We nĩwe mũnene wa nene, mwene ũhoti na mwene hinya. We wĩ Ngai, we wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ũtũũro witũ wĩ moko-inĩ maku, mũikarĩre witũ wĩ moko-inĩ maku. Jehova, twarana hamwe na ithuĩ mũthenya na ũtukũ, nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩra ũyũ nĩ waku, na tondũ twĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ, Ngai tũigue tũgĩgũthaitha, Ngai tũigue tũgĩgũkaĩra, Ngai tũigue na wĩke maũndũ manene ũtũũro-inĩ witũ. Tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ, tũrathimĩre biacara citũ, tũtigithũkanie na mathirĩ mothe Mwathani, tũtirĩhĩre mathirĩ nĩ tondũ wĩ Ngai. Honia mĩĩrĩ ĩno itũ Jehova, honia mĩĩrĩ ĩno itũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũhonerie atumia aitũ, tũhonerie athuri aitũ, tũhonerie ciana citũ. We wĩ Ngai ũgũtũhonia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũrute ironda-inĩ ici cia mũthiro thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũtirĩ Ngai ingĩ tũkũhoya iria itũmaga ironda irwarwo. Tũtikũhoya Ngai icio, tũtikũinamĩrĩra Ngai icio.
Ngai citumaga ironda cioneke, ironda cie thithi na cie magigi, mirimu thithi na magigi. Ngai wakwa Mwathani wakwa, turekere mawihia na mawaganu maitu, tutigithukanie na waganu, tutigithukanie na kuna maathani maku 10, tugutugeria muno na tukwambararia muno, ni tondu ni uri hinya na uhoti. We wi Ngai utacenjagia na Ngai utagarũrũkaga. Wi Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wi Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Ndanekĩra na kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV moko-inĩ maku. Ndanekĩra na kĩgongona gĩa Theophilus Church moko-inĩ maku. Ndanekĩra na mũthenya ũyũ twamũrĩte wĩ wa Monday prayers moko-inĩ maku. Ndanekĩra na ũtungata tũratungata moko-inĩ maku. Twehererie roho wa ũgũta, twehererie mbara ciothe nĩgetha tũhote gũgũtungata tũtarĩ na ũhinga ngoro na tũtarĩ na meciria mathũku. Igongona ici ciothe ci moko-inĩ maku. Jehova, arĩa magariũranaga na wĩra waku gariũrana nao. Nĩ ũĩ ngoro citũ ũrĩa itariĩ, nĩ ũĩ meciria maitũ ũrĩa matariĩ. Ngai tũhotanĩre. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũyũ waku kĩũmbe. Ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha Ngai wa igũrũ. Ĩtĩkĩra gũtũnyita guoko Ngai. Ĩtĩkĩra gũtũrĩithia. Ĩtĩkĩra gũtũmenyerera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũgambo ũrĩa tũkwarĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ, reke ũiguĩke thĩ yothe. To nginya ũiguo nĩ Akalidei, to nginya ũiguo nĩ Afilisti. Arĩa mekũigua nĩ arĩa wathanĩte maigue, nĩ arĩa ũthurĩte na ũkamũra maigue, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Ndeiga harĩwe Mwathani, ngĩkwĩra nĩ thengiũ, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ Mwathani. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Aria na ngoro citũ na meciria maitũ, tũtũre tũgwĩtigĩrĩte na tũkwendete, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtũhe mweke mwega wa kwaria kiugo gĩake. Nĩ gũthurwo mũthurĩtwo na mũkamũrwo nĩ Ngai. Nĩ gũtuo mũtuĩtwo aruti wĩra hamwe na Kristo. Nĩ gũtwarana mũthurĩtwo mũtwarane na Ngai. Nĩ kũrĩithio Ngai witũ eharĩirie kũmũrĩithia, arĩithie ngoro citũ na meciria maitũ, ona arĩithie nginya mĩrĩno itũ. Jehova nĩ arĩ tha na arĩa marĩ ake. Ngai witũ nĩ arĩ tha na arĩa marĩ ake. Ũtorania wa thĩ ĩno ndũratorio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Gũtorania thĩ ĩno, gũtorania gwa thĩ ĩno kũratorio nĩ thakame ya Gatũrũme. Ũratoranĩrio nĩ thakame ya Gatũrũme. We nawe ũgũtorania na ũndũ wa ũira wa kanua gaku. Bwana asifiwe sana. Promo-inĩ ĩyo nĩ harĩ atumia atatũ ndona. Ndaririkana atumia acio nĩ wĩra wa nguo marutaga wa kũhũrĩra andũ nguo. Na nĩ mokire na makĩnjĩra nĩ monete Ngai wĩra-inĩ ũcio. No nĩ mathamire Kawangware na ũmwe wa Njatha-inĩ. Makĩgũra ploti na magĩaka na tũgĩcihoera. Ngai nĩ egũtuĩka Ngai mĩkĩra-inĩ yaku ya maũndũ. Wetĩkĩria atuĩke Ngai.
na nĩ ũkũgĩa na ũira wa gũtoria Saitani, nĩ ũkũgĩa na ũira wa gũtoria Ndamathia, tondũ tũgũtoria na ũira wa tũnua twitũ. Nĩ kũgĩa na ũira wa gũtoria Saitani, nĩ ũkũgĩa na ũira wa gũtoria Saitani. Ndĩrerire mũndũ ũngĩ ndũkahoe thũ ciaku ikue, ndũkanamahoere makue. Ngai nĩamaire matukũ maingĩ, merorere hinya na ũira wa Ngai ũkiuma kanua-inĩ gaku. Bwana asifiwe sana. Merorere ũrĩa mathinĩkanirie, ũrĩa metaga mũthĩni, ũrĩa metaga mũgiĩki, ena ũira wa Ngai ũheanaga, ena ũira wa Ngai wambararanagia, ena ũira wa Ngai ũtũgĩragia andũ arĩa marĩ ake. Arĩa mambĩrĩirie kũgĩa na mĩcemanio ya mathiko mecirĩtie nĩ wakua nĩ ũrĩa ũrwarĩte, merorere mone wĩna hinya ũrũgamĩte kĩng'ang'a-inĩ ukiuga Jesu nĩ ahonanagia, ukihotana na ũira wa kanua gaku, nĩ ũkũhotana na ũira waku. Ti kũigua tũrĩiguaga mawĩra na andũ, rĩu nĩ tumĩte telefoni ya kũigua mawĩra na andũ, rĩu nĩ ithuĩ tũkũruta mawĩra marĩa Ngai ekĩte. Ngai witũ arondeithia na agũteithie. We nĩwe ũgwĩkĩrwo, nĩwe ũkũruta ũira wa atĩ Jesu nĩ ahonanagia, wa atĩ Jesu nĩ ahonokanagia, wa atĩ Jesu nĩ arathimanaga. Na tũrute ũira mũnene wa atĩ Jesu nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũyũ nyũrũragio nĩ thĩ ĩno, ũyũ thĩinĩ etetĩkagia, nĩokire kũhũrana na Ndamathia, na akĩruta igongona agĩtembũrangwo mwĩrĩ mbaru ikiura thakame, akĩhotana gũkũ mũhuro wa riũa. Gũtarĩ mũndũ ũngĩatiririe mbara ya Ndamathia gũkũ mũhuro wa riũa tigo Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nake Jehova agĩkena na agĩcanjamũka nĩ kuona mũriũ nĩ atoranĩtie, na tigo ũguo agatoria nginya gĩkuũ, na agatorania nginya kwa ngoma. Atoririe indo ithatũ. Jesu atoririe thĩ ĩno. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Jesu atoririe thĩ ĩno, Jesu atoririe gĩkuũ, Jesu atoririe kwa ngoma. Jehova Ngai ithe agĩkena aikarĩire gĩtĩ gĩa thamaki, nĩ kũmenya ena njamba. Jesu njamba ĩrĩ ũrũme. Ũyũ nĩ Ngai ũrĩa niĩ ngũtũra ngathĩrĩirie, na ũrĩa ngũtũra njarĩtie ũhoro wake. Njũĩ nĩ Ngai, na ndiaragia ũhoro wa thamaki nĩ tondũ ndĩ mwagĩrĩru, na ndiaragia ũhoro wa Ngai nĩ tondũ ndĩrenda biba kũrĩ andũ, ndĩwaragia tondũ wĩ thĩinĩ wakwa. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Rekei ndĩmwĩre ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, nĩ ihinda ũrute wĩra wa kanua gaku, nĩ ihinda rĩa ũrute wĩra wa kanua gaku. Tiga gũthikĩrĩria andũ tũgĩka. Nĩ njĩrĩgĩte gũkania andũ nginya makanitha-inĩ, nginya makurusĩndi-inĩ. Ũngĩkaigua gĩtwa kurusĩndi wĩrwo atĩ thiĩ mũke muone mũndũ ũroimĩte kwa ngoma, wacha upusi. Kwa ngoma gũtiĩtanagwo mũcemanio atĩ ũkai muone mũndũ wĩ kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Nĩ tumĩte telefoni yaku ho hakiri nĩ ahunjia arĩa nene na arĩa nyinyi. Nĩ tumĩte telefoni ĩyo, nĩ tumĩte telefoni ĩyo, nĩ tumĩte telefoni ya gũtangwo kĩhonoko-inĩ. No iboko tũtiĩgirie ihũrano. Bwana asifiwe sana, nĩgetha tũhote kũrũgama wega.
ndubati gutwirwo matua ni mundu ungikwa wi mundu mugima watu gutwika mundu rume twika mundu rumeki watu gutwika mundu wa Ngai twika mundu wa Ngai ki na ndugetigire nginyo na ria muciranirwo nao ndugetigire nginyo na kuri oguranite kana kuri oguritwo rugama wi mundu wa Ngai ugie na uira wa kanwa gaku tondu ni turutitwo lebo-ini ya kuigua uira wa kundu kungi we ni we Ngai egwikira Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha na gutiri undu waku uguthata gutiri undu waku kurugama na nindasuire andu anjatha-ini ngimera igongona riothe urutite kigongona-ini giki Saitani ndekuriagira kiene ona we ihoya wana hoera na ihoya wana hoera kigongona giki kia Ngai Saitani ndekuriagira kiene siringi wothe wana ruta kigongona-ini giki inene kana inyinyi wina wendo kana utari na wendo as long as ni ingirire kigongona-ini kia Ngai Saitani ndekumiagira kiene tondu Saitani arahukite agire utungata uria utungatite kiene Saitani arenda kwagira uhonokio waku kiene nikio matuhuhu maingihite na miena yothe na yumaga ruhuho na ndukana makio ni matuhuhu Mwathani Ngai witu arogocwo Ngai witu aroguteithia Ngai witu arokurwirira gatagati-ini ka nyumba ya thoguo gatagati-ini ka nyumba ya nyukwa rugama ta Gideoni wohorithia aria mohetwo no monie kwi Ngai wikaga maundu na wina uira wa Ngai uyu kibu kiombitwo ni Ngai kibu kiombitwo ni Ngai ni Ngai waigite ni kugi ona ni mundu wagituire ritwa marangi ma kibu ngiurio kuria moimaga ndongiuga na nikanyamo kaigana ugu na ndona scientist aria thomu muno na aria moi kugarura riua na riera makiuga rangi wa kibu magaku kibu matuiragia uhoro wa maundu maria matari kiene tandwiririai rangi wa kibu koragwo igitwo thito wiriku Mwathani Ngai witu arogocwo uyu ni Ngai mwene thi na nowe mwene iguru uyu niwe Ngai mwene ngoro iyo yaku na niwe Ngai mwene meciria macio maku menyerera kanua gaku menyerera matua mari ugutua tua matua uteithie Ngai tua matua ugocithie Ngai tua matua wambararithie Ngai Mwathani Ngai witu arogocwo nigenetio ni Ngai muno ni tondu wa andu aria mari mabũrũri ma nanja na aria mari thiini wa bũrũri wa Kenya kiumia giki ni hoire andu mari mabũrũri ma nanja twambanĩrĩirie nao ngihoera nyumba ciao nyumba ithatu ni hoire bũrũri wa Amerika na ndirarĩkagie moira kuhoera utuko Bwana asifiwe sana ukaigua mundu cie na uira wake ti uira wa andu uira wake ni bishop ndieciritie Ngai no anginyie haha ndieciritie no ngorwo na nyumba yakwa kiumia giki ndakwira no muthe ni Wednesday hoire nyumba ithatu uguo ni ndirete kiona mweri uyu ugithira kuri no ndu uria Ngai ahaririirie ruta uira waku last week yothe ndirageraga ndaturaga njujeno kuhoera micii ya andu makite me bũrũri-inĩ wa Kenya makite me mabũrũri-inĩ ma nanja na ndiamũraga ciothe ndũgecirie atĩ gũka hau ũrĩgarĩgĩte na mbeca ciaku atĩ ngwamũrĩre nyũmba ti kũhakagwo nĩgetha njitĩrĩrie nyũmba yaku maguta have that in mind no nginya tũkorwo twĩ harĩa tũrutanĩtie twĩ harĩa tũgeranĩtie na igũrũ nĩ rĩathana Bwana asifiwe sana he harĩa tũrutanĩtie nĩ ngũĩ nĩ ũnjũĩ na tareke ngwĩre conversation cia andũ othe arĩa twaragia nao nditeaga uguo nĩ ndoraga twarĩtie nawe ihinda rĩa mĩaka igana ngamenya we wĩũ
na Ngai akangũrĩria we wĩu nigetha ngĩkũrathima ngakũrathima ngenete. Na rĩmwe nĩ ndĩka ũndũ ndĩmũbwatĩre message iria wanyandĩkĩire ya mbere. Bwana asifiwe sana. Nditeaga record. Tondũ ndĩrenda kũgĩa na ũira wa andũ aya. Rũgendo rũrũ tũthiĩte na andũ aya mĩaka 2 mĩaka 3 Ngai nĩ marathimĩte. Andũ aya mena ũira wa kĩgongona gĩkĩ. Andũ aya mena ũira wa kiugo kĩrĩa twaragia kĩa Ngai mũtũra muoyo. Mũndũ ũyũ nĩ harĩ ũndũ angĩrũgama tetere kĩgongona kĩa Ngai. Na tondũ kĩgongona kĩa Ngai maandĩko maratwĩrire mũthenya wa ira nĩ gĩkwaria. Na kĩaria nĩ kũrĩ andũ gĩkwarĩrĩria na kũrĩ andũ gĩgũtua. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai nĩ agũteithie. Ũhonokio waku rĩ tarĩ wa gũthimwo na ratiri. Wĩtĩkio waku rĩ tarĩ wa kamunyore. Bwana asifiwe sana. Atĩ mũndũ abatara gũkũhinya ũguo agakũroria ũrĩa arenda agakũroria. Akwa nĩ tũthithererwo agakũhinya agakũroria. Ũhonokio wanyu nĩ ũmenywo nĩ andũ othe nĩguo Paulo arerire kanitha wa Filipi. Tondũ kanitha wa Filipi kwĩ hĩndĩ wainainire miugĩte yothe. Thara rĩ nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ icio. Bwana asifiwe sana. Arũgama akambarĩrĩria kanitha guoko. O guoko tu. Maandĩko moigaga kanitha ũcio kaiyũrwo nĩ presence ya Ngai. Kanitha ũcio kambĩrĩria upya revival ĩkambĩrĩria hau. Gũtirĩ makanitha mothe arutwo maingĩrire kwagire gũcenjia. Tondũ marĩ na ũira wa tũnua twao. Marĩ na ũira mahotanagĩrwo naguo. Bwana asifiwe sana. Ndakareke ngwĩre ũira wa Paulo okorwo ndũrĩ wamenya aũrutĩte akanogia nginya maambasada. Aũrutĩte akanogia andũ. Ndarĩ hĩndĩ atarutaga ũira wake. Akera andũ nĩ kumagara ndoimagaraga. Ngĩthiĩ Dameski ngĩigua mũgambo. Ta he mũthamaki wa mũthikĩrĩrio ũguo nyitĩte ũguo gwĩtwo mũthamaki Agrippa. Thĩinĩ wa tũmwo 25 ngĩthoma rũgano rũu ruothe. Thĩinĩ wa thamaki na baruthi arĩa Paulo arutĩire ũira. Ũkaigua aracokera ũndũ ũyũ. Ndũkanogio nawe nĩ gũcokera ũndũ ũmwe wa ũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie. Ndũkanoge nĩ gũcokera ũndũ ũcio rĩngĩ na rĩngĩ. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Arahũkai mũgĩe na ũira wa tũnua twanyu. Tigagi kũigua nĩ ũrakĩiguire ũrĩa Ngai ekĩire ng'ania. Nĩ Ngai waku nĩ mũiguĩte ũrĩa Ngai anjĩkĩire. Nĩ muonete ũrĩa Ngai andirikanĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩ Ngai waku nĩ Ngai wakwa. Tũtikũruta ũira wa kũigua naku. Rĩu ũkũruta ũira waku. Wona wetĩkia ũkũruta ũira waku. Na mũingĩre thĩinĩ wa hema mũtegwĩtigĩra. Hema ndamwĩrire nĩ gũthoronjwo na nĩ gũthogwo. Na arĩa mekuma thĩinĩ wa hema kĩgongona kĩrorete kwaria. Ariũ na arĩa witũ kĩgongona kĩa Ngai kĩrorete kwaria. Na wona kĩaria gĩkwarĩrĩria arĩa me thĩinĩ wa hema. Woiya wakwa. Ihinda nĩ rĩgũkinya ariũ na arĩa witũ kĩgongona kĩaria. Kĩgongona kĩa Ngai kĩaria. Rĩtwa rĩaku nĩ inene tondũ nĩ rĩoĩkaine matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku nĩ inene na rĩna ũira tondũ rĩ thĩinĩ wa hema ya ũhonokio. Rĩtwa rĩaku nĩ inene tondũ nĩ rĩkũrũĩrĩrwo nĩ kĩgongona kĩa Ngai. Nĩ rĩkũrutĩrwo ũira nĩ kĩgongona kĩa Ngai. Na kĩgongona nĩ gĩkwaria igũrũ rĩaku. Ti-itherũ ũyũ nĩ ndĩmũĩ. Ona ndũkwĩrwo maũndũ manene. Ũyũ nĩ aheire ndungata ya Ngai tũmaĩ twaraivi. Tũmaĩ akĩhunjia. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndarũgamire kĩgongona-inĩ mũno. Ngĩnyota mũno. Na ti kaingĩ ũngĩhota kuma kĩgongona-inĩ
uthii wigirire tumai na hau ngiona kairitu getagwo Karecho ndiũ ũrĩa geciririe ndiũ na kũrĩa koimire gakĩndehera maĩ ndanyuire maĩ macio ngĩigua mwĩrĩ nĩ wacenjia na ti mũndũ wakanete ti mũndũ wagatũmĩte gathire gakĩoya maĩ gakĩndehera tiko kagũrĩte no nĩko gakinyirie maĩ kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio wĩkĩte mũnyinyi Saitani ndekũwagĩra kĩene na nĩ ndũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ andũ arĩa moragĩtwo gĩkuũ gĩa kĩroho ũrĩa tũrathomire ira na nĩ ngorire message nyingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngorire message nyingĩ mũno ti bishop nĩ ndamaka mũno tondũ nĩ ndataũkwo kĩrĩa gĩtũmaga njage kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai tondũ ndaciarirwo nĩ aciari akuũ kĩroho aciari matũire marũaga athuri na atumia ndahikire kũndũ itendagwo mwana ũyũ ndatuire rĩtwa kwarĩ na ngucanio yakwa na ithe maũndũ maingĩ mũno nyandĩkĩirwo haha na nĩ thengiũ kwĩ Ngai. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ nĩ ihinda Ngai arekereirie we ũrute ũira wa kanua gaku ndũgũtungata tondũ andũ nĩ maratungata na ndũgwĩka ũndũ tondũ andũ nĩ maroiga ũgwĩka ũrĩa Ngai aragwatha wĩke. Mwathani akũrathime mũno. Ngai aroreka ũgĩe na ũira wa kanua gaku. Nĩ twanathikĩrĩria maũira ma andũ gĩa na ũira waku ũmũthĩ. Nĩ twanathikĩrĩria maũndũ manene Ngai anekĩra andũ no ũmũthĩ ũyũ mũtue Ngai waku no menye nĩ Ngai waku na ũira ũrĩa ũkũruta nĩ waku atĩ ti itherũ Ngai nĩ wĩkĩte Ngai nĩ ũhotanĩire nĩ ũtũmĩte njokanĩrĩrie nyũmba ya maitũ nĩ ũtũmĩte njokanĩrĩrie nyũmba ya baba nĩ ũtũmĩte njokanĩrĩrie andũ a itũũra na nĩ marathikĩrĩria na nĩ maranjigua. Ũcio nĩ ũira. Nĩ ũtũmĩte ngĩe na handũ ha gũikara nĩ ũtũmĩte biacara yakwa ĩrũgame. Ũcio nĩ ũira. Nĩ ũtũmĩte mahĩndĩ maya makwa manyoroke hĩndĩ marahanaga ta me magonyoku. Nĩ ũngitĩrĩte Ngai nĩ ũhotanĩire Mwathani. Ũcio nĩ ũira. Tukĩregana na premature death ariũ na aarĩ a Ithe witũ tukĩregana na spiritual death menya nĩ ũkũgĩa na ũira waku. Menyerera matũ maku kũigua mũgambo wa mũndũ no wathĩkĩre. Igua mũgambo wa Ngai no wathĩkĩre. Igua mũgambo wa Ngai no wathĩkĩre. Na andũ arĩa maiguaga Ngai by the way matirĩ guoya na maticenjagio meciria nĩ mũndũ. No mũndũ wĩ matũ ma njukũ maitho ma ngũrũ maũndũ marĩa Jehova athuire atĩ nĩ maũndũ matandatũ Jehova athuire iyo na nĩ mũgwanja. Bwana asifiwe sana. Ngai arogũteithia. Maitho maku nĩ matige kuona maũndũ mene marĩa Ngai ekĩte ambĩrĩria kuona maũndũ maku marĩa Ngai agwĩkĩire nĩgetha tũhote kũ move on na tũhote gũthiĩ na mbere. Ngai aromũrathima. Marĩtwa nĩ maingĩ mũno maheanagwo taito cia bata mũno na thaka mũno iheanagwo no gũtirĩ taito na gũtirĩ rĩtwa rĩa bata rĩrĩ rĩakĩra rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki na rĩtifĩtaga ta rĩa thamaki othe nĩ mariganagĩra makuaga na makariganĩra macibu makuaga na makariganĩra aini na hujia tukuaga na tukariganĩra no Jesu mũthamaki wa thamaki rĩtwa rĩake rĩtiriganagĩra ona rĩhũragwo nĩ andũ ũiru tondũ rĩtithiraga na rĩtiriganagĩra. Waigua andũ makĩhũra Jesu Kristo aciama iria ciũkĩrĩte Kenya cia kũhũra thamaki wa Jesu Kristo nĩ ũiru wa rĩtwa tondũ rĩake akua no rĩkariganĩra no rĩa Jesu Kristo rĩgũtũra tene na tene. Bwana asifiwe sana.
Ngai uyu aromuturia wega-ini wake ndaria kirathimo iguru rianyu na mugie na uira tunui-ini twanyu twati Ngai ni agwikiire we tutikuga Ngai ni ekagira andu tukuga Ngai ni atwikiire ithui Terekei ndimwire bara ingiona tugeraga thiini wacio kurugama kigongona-ini kuga Jesu ni mwathani ni hinya ukoragwo heanirwo giti gia thamaki ni wathani ukoragwo rekereirio ni mutheru wa theru no gitiri munene muno waraika Ngai Ngai agakuhe thayo na agakuhe gikeno na nikio ndakurie ni hokaga mundu mutemeni kanyui haha karwara gaka Bishop nditemire na kanyui ngicuhiria mwana benjo na hindi iyo we mugui utheceirwo haha koimirana na guku ukamwira umiriria Ngai witu ni ahonanagia ni utugi no nene wa Ngai. Haleluya. Litwa ria kurikahuru gasabio karora na hamwe kena na wira Ngai ni thengiu mwathani tondu wale kwe wanginyi Kenya no saja muke and never argue with a fool. Ngai witu ni Ngai nuyo twitwo murori wa andu a nyumba ya Ngai nuyo twitwo supervisor wa makanitha nuyo hetwo wira wa kurora rithi na nabii Ngai arotuteithia sira witu uciragwo ni Jehova we ndungiuhota Ngai witu ni mwihokeku Ngai aromuteithia ariu na riithe witu menya uira uria winaguo ni waku nigetha utorie ndamathia naguo na Ngai agucenjerie uira Ngai agucenjerie ciugo Ngai ongerere uira waku hinya nigetha utorie Saitani yia na hinya ta mutumia ngatha twika mutumia ngatha wira-ini wa Ngai ndugatuike wa kumbwo ni mundurume wothe wa kumbwo ni miario o yothe wa kumbwo ni matuhuhu mothe. Bwana asifiwe sana. Mutumia ngatha amenyagirira mucii wake uguo nake mutumia ngatha muhonoku amenyagaira ngoro yake ndegatuike ya kumbwo ningi o kuria yoima. Ngai ni Ngai Ngai arokuhe uhotani Ngai uyu arogutoraniria maundu-ini mothe. Bwana asifiwe sana tondu Ngai ni Ngai. Twithini wa ibuku ria Jeremia 33 Jeremia 33 na turathomire kamuraini ka mugwanja na turathoma kamuraini ga kanana na turathoma kamuraini ga kenda. Ndenda tuigire kamuraini ga 10 tutegucoka na thutha. Ona ningi Jehova ekuga u kundu guku kwaragio uhoro waku ati ni kwanangiku na gugatigwo gutari mundu ona umwe ona kana nyamu o guku matura-ini ma Juda ona njira-ini cia Jerusalemu kuria gukirite ihoru na gugatigwo gutari mundu ugukugera kana ugugutura ona kana nyamu ri guku guothe ni gugacoka kuiguo. Kundu guku kuhana runguri mwathani Ngai witu arogocwo kundu guku kuroneka kwanangikite ngoro ici ironeka itiganiirio ngoro ici ironeka cianangitwo ni Saitani mirire noneke huritwo ni urefi na maundu matiganite. Bwana asifiwe sana. Gutari mundu no mwotarari uhoro waku uyu Ngai ni agutuma ucoke gutuika wa kuiguo. Ni njui kwanyu mucii kwi hindi wari kimene kia mundu kwi hindi no ngiaririo ndungiaiguirwo kwi hindi no ndungietirwo mucemanio-ini wa nyumba kwi hindi no ndungietirwo birthday ya mwana wa your brother kana wa your sister. Ona ni ndanekora hatikaini iyo ndungitwo iruga-ini ria andu akwanyu
noguo niguo ndirakwira ukagerera rejection ni ginya andũ arĩa mũciranĩirwo nao ona kwao kwĩ maruga ndũngĩkinya no karangĩrwo ndũkaingĩre magongona-inĩ mao ti atĩ njĩragio ndũ itarĩ ndagerera thĩinĩ wao. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ Ngai. Ũhoro waku ũkario na njĩra cia mĩthemba yothe, ugasambio, kahũrwo, kanungithio, kahakwo gĩko, kahakwo maiyo, kahakwo gĩcoro, ndũkamake. We wĩ itũũra rĩ muoyo, niĩ ndĩ itũũra rĩ muoyo. Bwana asifiwe sana. Nĩnjũĩ wanarĩrĩrwo, wanokĩrĩrwo, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ wanorotwo, wanahuthio, wananyũrũrio, wanagerera mathĩna-inĩ maingĩ, arĩ kwanyu mũciĩ, arĩ itũũra-inĩ, arĩ kanitha-inĩ. Wĩcirĩtie kanitha-inĩ nĩkuo ũrorĩra, ũkambĩrĩria gũteng'eranio nawe nĩ machairman na matrecera na masecretary, tĩ nĩ ũrathũkia ciana ciene na gũciĩra Bwana asifiwe na gũkũ kwĩragwo Mwathani agocwo. Kwĩ hĩndĩ twahũragĩrwo kiugo kĩu twatuiga Mwathani witũ arogocwo, Mwathani witũ arokumio, rĩu ũngiuga Bwana asifiwe, haleluya, nĩ ũrathũkia kanitha. We ta kwĩ hĩndĩ ndoigĩrĩirio kanitha ũmwe Mathare namba 10 no Ngai ndagire gwĩka ũrĩa endaga gwĩka. Ngwĩraga mĩaka ĩrĩa ngoretwo ũtungata-inĩ nĩ mĩingĩ gũkĩra ya gũciarwo, na ndirĩ ũndũ ũngĩ njũĩ, na no kuongereire kũndũ kũritũ mũno, na ona rĩu ndirĩ ndĩrahũmũka, to Jesũ ndakĩrĩ aragĩra kanitha. Andũ a Ngai mũkũhũmũka, Jesũ agĩra kanitha. Bwana asifiwe sana. Wanathinĩkanio, wanerwo ona ndũkanatue yua mathaini rũu, nĩ ndũkananjiare niĩ, wanokĩrĩrwo, wanahika kũndũ kana wanahikania kũndũ kĩgongona kĩrĩa wĩ thĩinĩ waku wakĩo gĩkaregana na kĩgongona gĩaku, wanakorwo wĩ ruo-inĩ. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Wanatigwo gatagatĩ gũtarĩ mũndũ ũngĩkwarĩrĩria kana ona ũngĩkũhete maĩ twa kũnyua. No Jehova Ngai aroiga atĩrĩrĩ, gũkũ guothe nĩ gũgacoka kũiguo. Maruo macio mothe wanagerera thĩinĩ wamo nĩ ũgũcoka kũiguo, nĩ ũgũcoka kũiguo. Ngai tũma njoke kũiguo ihinda rĩngĩ, Ngai atũme ũcoke kũiguo ihinda rĩngĩ, Ngai atũme ũcoke kũiguo nĩ arĩa mũciranĩirwo nao. Na ndũkanetigĩre atĩ tondũ nĩ wakũrũ na we nĩwe mũnyinyi, menya nĩ wĩhonoketio. Gideon oigire niĩ mũnyinyi nyũmba-inĩ ya baba na rĩithua thĩni mũno nyũmba-inĩ ya Manase, nĩ ithua thĩni mũno, no nĩ tondũ ithe nĩ etukanĩtie na ũhoi wa mĩhianano. Ũhoi wa mĩhianano nĩ wa thĩna mũtheri, ariũ na arĩ ithe witũ. Menya nĩ ũgũcoka gũkũ guothe, nĩ gũgũcoka kũiguo, onawe gũkũ guothe nĩ ũgũcoka kũiguo. Bwana asifiwe sana. Kwĩ mĩcemanio ĩngĩ yacemanirie ũtarĩ kwanyu, no rĩu nĩwe mandĩkagĩra minute, gũtingĩtũngana ũtakinyĩte, tondũ nĩ watuĩkire madam na ũrĩa ũngĩ agĩtuĩka sir. No kwĩ hĩndĩ wetagwo gĩko, kwĩ hĩndĩ wetagwo ciugo ciĩ magigi, kwĩ hĩndĩ worotagwo,
kwindi no ngia hitukiri uguo gwa tata wanyu kure kirai gutuike ni mwana kiore wa mwari wa maitu hitukire haha niwe wiyire kirai kwindi wano no kihituka uguo huru baro ikaigirio nyumba mathano makaigirio nyumba tondu wari kindu gutari no uhonokio wa Jesu witu ni ukugarurite na nikio wina uira wa kanua gaku ni ugucoka kuiguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni Ngai. Igenyo wanaigiriro nyingi. Muthenya o last week ni dataraga igenyo iria ndanaigiriro nginya guku gathaje no na ngarora aria manathii nginya kuruta uira wa mugunda witu kienda kwendio ngirega na igenyo iria ndaigirirwo hindi iyo na hindi iyo kwari kuru tondu hindi ya koigio teragwo na riu ni koigio taragia na koigio taiguaga uguo gutiri undu utathiraga. Bwana asifiwe sana. Uguo kwari kururu tondu authority yari iguru. Ariu na ithe witu menya kwi hindi wanagererio mwaki-ini nigetha ugie na uira wa kanua gaku. Kwi hindi wanagererio njui-ini nigetha ugie na uira wa kanua gaku. Ugage kwi Ngai uhotanagira mundu, kwi Ngai urwagirira mundu. No mundu cio ndocio maconokaga muno. Ona hariro kite kungeithia haria gathaje ndiramwira uririkane ni wathire kwandika uira wa maheni ugurirwo cuba igiri na nyama nunu niguo ekiru ni mutongoria uria wari kuo hindi iyo akigwirwo nyama cuba igiri na nyama nunu akiria kihuna na waru igiri na tumarigo agithia kiruta wira wa maheni. Bwana asifiwe sana. No Ngai agiuka na akionania uguo ndina uira wa Ngai uhaturaga andu othe mehatikaini. Aiguaga ngoro uru muno ona kwi hindi ndamakorire no ria wagurite nyama ngimwira ni wagurire uyu nyama na cuba ici athiaga kwaririria na wira wa maheni na ndakwira o uguo njikire mwanake wake niguo ekirwo America arohirwo maisha ohetwo maisha akirutirwo wira wa maheni na akiohu. Uyu Ngai ndakomaga ari na rithe witu uria mukuru wa irigithathi oheirwo bururi wa nanja tiga ni thendaga njoherwo bururi witu tondu hinya ni ukinyaga handu ugathira akinjira tiga kundirikania ruo ru tondu ni ngereire mwaki-ini na ciana ciakwa. Mwiritu wakwa ndire kunyitwo ni depression bururi wa nanja agereirio ruo-ini rwa kihiko. Mwanake wakwa ngimwira hera na umbure na tareke ngwire last week ni ahurire thimu anjeta mundu wa ithira kuma twaria nawe ri na ndakwira undekere ri kwi maundu macenjetie. Mwanake wakwa ni ararengarengeirwo kioho atigiti miaka iri riu-ini cira uria urathire kuratwikire angate hinya wa uira wa kanua. Bwana asifiwe sana. Ngimwira tondu ni waherire na nie ndiriho njage gukuohera ndiriho njage kurekia kiria nyitite. Ngai arokurikanira ruciaro rwaku no ndukanagerithirie mwana wa mundu ruo-ini tondu wina hinya. Bwana asifiwe sana. Na kiosi wathire kuruta wira wa maheni ahuragwo ni ciana ciake rucini na rangi na hwaini. Haya
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Gũkũ guothe, gũkũ kuonekaga gwĩ kwanangĩku, gũkũ kuonekaga gũtarĩ kĩene, nĩ gũkũiguo. Gatagatĩ-inĩ ka andũ othe manatũmogerwo ngero kana manakũgerithia ngero, makĩgeria gũgũthinĩkania na gũkũnina, Ngai nĩ egũtũma matigathiĩ mbĩrĩra-inĩ matakwĩrĩte mũndũ wa nding'ũri. Nĩ tondũ wa rũciaro rwao kũgererio thĩna-inĩ. Mũthuri ũcio agũthirwo rĩmwe rũhĩ nĩ mwana wake, ngĩigua kũrĩra maithori. Haha ndĩroreire, o rĩu tũrokire gũkũ, ndiũĩ Ngai endaga kũnduta atĩa, ndiũĩ Ngai endaga kũnyonia atĩa. Kĩra Ngai, onokorwo nĩ angerithĩirie ruo-inĩ, onokorwo nĩ arutire ũira warĩ wa maheni, Ngai ndũkareke nyone ũndũ ũyũ rĩngĩ. Te marĩa rĩu marĩerĩ na mũri ũrĩa kamũgũtha akagũthaire. Bwana asifiwe sana. Nĩ ruo rũnene. Wanaikara ũtariĩ ta wanangĩtwo kana wanangĩkĩte. Bwana asifiwe sana. Wanaikara ta bũrũri mwanangĩku. No ihinda rĩa Ngai ũyũ kwĩgocithia nĩ ikinyu. Ihinda rĩa kĩgongona kwaria nĩ ikinyu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩrakũhe ũhoro wa mũndũ warĩ mũndũ very senior, akĩenda kũngerithĩria ruo-inĩ tondũ arĩ na power and authority. Bwana asifiwe sana. Ngai nake ihinda rĩa kũigananĩria matukũ akĩnyarira rũciaro rwake. Mwanake ũrĩa warĩ mwĩhoko akĩoherwo bũrũri wa nanja. Bwana asifiwe sana. Na mabũrũri macio kĩmenya matihakanagwo, matihana bũrũri ũcio mariganĩtio, no gwitũ mahaki no marĩthira. Bwana asifiwe sana. Kwĩ Ngai ũtũmaga bũrũri ũyũ mwanangĩku ũtuĩke bũrũri kũrĩ. Nĩ ũkũgĩa na ũira wa ũtũũro waku. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga gũkũ guothe nĩ gũgacoka kũiguo. Ta thikĩrĩria ũigue laini ya 11 na twĩ thĩinĩ wa Jeremia 33 na twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai na tũrĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Mũgambo wa gĩkeno na wa arĩa macaũkĩte ngoro ũthikĩrĩrie, na ona wa mũhikania na wa mũhiki, ona mũgambo ona mĩgambo ya andũ arĩa moigaga atĩrĩ, gathai Jehova mũnene wa ita, nĩ ũndũ Jehova nĩ mwega, nĩ gũkorwo tha ciake itũũraga tene na tene. Ugai ameni. Ona ningĩ kũiguo mũgambo wa arĩa mamũtwaragĩra magongona ma gũcokia ngatho nyũmba yake thĩinĩ, nĩ gũkorwo andũ a bũrũri ũyũ arĩa matahirwo nĩ ngatũma maũcoke na gũtuĩke o ta ũrĩa gwatariĩ mbere, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ta thikĩrĩria ũigue mũraini wa 11 ũrĩa ũroiga. No thikĩrĩrie wega, nĩ ngũgũcokerera rĩngĩ na rĩngĩ. Atĩ mũgambo wa gĩkeno na wa arĩa macaũkĩte ngoro. Gũcaũka ngoro nĩ kuuga atĩ nĩ andũ arĩa matarĩ ũru ngoro. Tau nĩ kũrĩ andũ mokaga makanjĩra tũrathire handũ hana, tũrarorwo ũru, tũrathinĩkanio, na tũrarigwo atĩrĩrĩ, tuoka gũkũ nĩ watwamũkĩra wega. Ndũkanamake. Ndũkanamake nĩ kũrĩa wanathiĩ ũkarorwo ũru. Ndũkanamake nĩ kũrĩa wanathiĩ ũgathinĩkanio. Ndũkĩte moko-inĩ makwa, niĩ ndigũgũthinĩkania. Ũcaũku ũyũ wa ngoro nĩ wakenirie igũrũ rĩerũ nĩ tondũ wa mũndũ ũgwĩtwo Danieli, na akĩrutĩrwo ũira nĩ mũtumia wa Nebukadnezaru, akĩhe mũriũ ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Danieli, atĩ nĩ kũrĩ mũndũ warindũrirwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Juda
hindi ya thoguo muthamaki Nebukadnezaru, na ni mundu ucaukite ngoro, ni mundu utari undu enaguo. Bwana asifiwe sana. Na ni wa ngai iria i muoyo. Ndagoca Ngai muno. Ni uira wa Kalidei makiuga ni ucaukite ngoro. Ni kuri andu mathiaga igongona-inĩ magathinĩkanio. Ndugakue ngoro, ndugakue ngoro. Andũ arĩa tũheaga wĩra no ta arĩa wandĩkĩte kambuni-inĩ yaku, no ta arĩa wandĩkĩte gwaku mũciĩ. No wandĩkaga mũirĩtu na irio tiwe ũragũra, no ngona ageni macera ndarenda kũmahe, arenda kũmanyita ũgeni, na ti gwake, gĩthiĩ gwake, tondũ ti mũcaũku ngoro. Wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai, ũngĩkorwo ũtarĩ mũcaũku ngoro, wĩna thĩna, wĩna thĩna. To kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ kĩũĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kĩũĩ mũndũ mũcaũku ngoro na mũndũ ũtarĩ ngoro theru. Kĩrĩndĩ kĩnajua. Rĩu no kĩgeria gwĩtua mwega nĩ thĩna waku. Nĩ kũrĩ wega wa gwĩtua. Hallelujah. Am I speaking to somebody, please? Can somebody say amen? Macaũkĩte ngoro, ona wa mũhikania na wa mũhiki, ona migambo ya andũ arĩa moigaga atĩrĩ, ngathai Jehova mũnene wa ita. Migambo ĩno ti ya tũhũ. Ũguo tũrokĩra rũcinĩ tũkoigaga thai Ngai, ingĩrai thĩinĩ wa hema. Harĩrĩriai ngoro cianyu na meciria manyu, harĩrĩriai ũira wanyu, mũrutĩre Ngai ũyũ ũira mũige nĩ mũhotani. Bwana asifiwe sana. Ti ũndũ wa tũhũ, ti ũndũ wa tũhũ. Atĩ gathai Jehova mũnene wa ita nĩ ũndũ nĩ mwega, nĩ gũkorwo tha ciake itũũraga tene na tene. Ona ningĩ kũiguo mũgambo wa arĩa mamũtwaragĩra magongona ma gũcokia ngatho o nyũmba yake thĩinĩ. Iwe nĩ ũrutaga igongona rĩa gũcokia ngatho ũtetĩtio kana ũterĩtwo. Inyuĩ andũ aingĩ, niĩ rĩrĩa twambĩrĩirie wĩra ũyũ, nyonete andũ atano tu mathagwo nĩ Ngai, na mathagwo. He mũtumia ũmwe wandekirie mũno na nĩ erĩ. Niĩ ngaingĩra betũrũ-inĩ, ngĩthiĩ kũrora kandi ndirĩ, ngĩthiĩ kũrora M-Pesa ndirĩ mbeca, na ngari harĩa ndoiga Jasa, ngĩthiĩ kũrora kandi ndirĩ. Nĩ ndetheke, ona tiga arĩ handũ njũĩkaine tondũ nyuaga maguta handũ hamwe. Andũ acio no moige nĩ gwĩtua, na nĩ moĩ nĩ ingĩrĩhaga. No hagĩkorwo harĩ na andũ aingĩ mũno marĩte raini andũ maramenya. Bishop abari, mwathani arogocwo, ũko tũhoere. Hĩndĩ ĩyo marakũhoera ndũrĩ kandi ya kũrĩha maguta na ti mbeca ũtarĩ, ũira wa ti mbeca ũtarĩ. Rĩu ũrarigwo atĩ ndarĩkia kũmahoera ngwĩra andũ aya betũrũ atĩ mũtumia ũmwe Ngai akĩmũhũthĩra, akĩnjikĩria mbeca ciganĩire exactly iria ndendaga cia maguta, ciatigaraga anga ciringi 3. No nĩ ndathekire mũno nĩ Ngai na ngĩkenio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndanona maũndũ ma mũthemba ta ũcio, na mũndũ ciaga kwĩra nĩ igongona rĩakwa rĩa ngatho, nĩ igongona rĩakwa rĩa ngatho. Na nĩ ndĩmeraga, nona mbeca ici waruta tarora kĩrĩa ndarĩha, tarora ũndũ ũrĩa ndeka. Agathereka nduma kĩndũ, ndatiuma ihinda-inĩ rĩu. Kwĩna igongona wanaruta rĩkaruta andũ a Ngai thoni-inĩ. Magongona maku ma ngatho nĩ mateithagia Ngai. Nĩ gwathwo wathagwo rute, nĩ mũtungatĩrie kana nĩ Ngai ũgwathaga. Ũngĩathwo nĩ Ngai rĩ, ũbatiĩ gwathĩka.
ubatie gwathĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Atigathai Jehova mũnene wa ita, nĩ ũndũ Jehova nĩ mwega, nĩ gũkorwo tha ciake nĩ cia tene na tene. Na ningĩ kũiguo mũgambo wa arĩa mamũtwaragĩra magongona ma gũcokia ngatho o nyũmba yake thĩinĩ. Magongona ma gũcokia ngatho nĩ tũrutaga arĩ na ithe witũ. Magongona ma gũcokia ngatho, kana no mũthũkĩtio meciria mũtige kũruta, nĩ thĩna wako. Wĩra wa Ngai ndũngĩrũgamia wĩra wa Ngai we, ndũngĩrũgamia wĩra wa Ngai. Magongona ma gũcokia ngatho, Ngai ũyũ nĩ Ngai o nyũmba ya Jehova thĩinĩ, nĩ gũkorwo andũ a bũrũri ũyũ arĩa matahirwo nĩ ngatũma maũcoke na gũtuĩke o ta ũrĩa gwatariĩ mbere. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ igana metũmaga wĩra-inĩ wa Ngai. Andũ aingĩ tũrutaga sadaka tondũ nĩ ĩrarutwo, tũrutaga gĩcunjĩ gĩa 10 tondũ nĩ kĩagĩrĩire na nĩ watho, na tũtihingagia ithuothe. Ũngĩmaka mũno ingĩkwĩra andũ arĩa mehokekaga na icunjĩ cia 10 na magongona ma ngatho ũhoro-inĩ ĩno, ũngĩmaka mũno. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ wĩhokekaga na magongona ma gũcokia ngatho nyũmba-inĩ ya Ngai, nĩ wĩhokekaga na maruta marĩa Ngai witũ athanĩte thĩinĩ wa ibuku rĩake itheru thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yake. Bũrũri ũyũ rĩ, andũ arĩa manahurunjũka rĩ, Jehova Ngai nĩ egũtũma maũcoke. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ ma Ngai, bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ ma hoi Ngai. Thaithai Ngai, hoyai Ngai, nĩgetha ona kĩrĩa gitũ kĩngĩũra Ngai agĩcokie, nĩgetha ona kĩrĩa gitũ kĩngĩhurunjwo nĩ Saitani Ngai agĩcokie. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ona ningĩ kũiguo mũgambo wa arĩa mamũtwaragĩra magongona ma gũcokia ngatho o nyũmba ya Jehova thĩinĩ, nĩ gũkorwo andũ a bũrũri ũyũ arĩa matahirwo nĩ ngatũma maũcoke na gũtuĩke o ta ũrĩa gwatariĩ mbere. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Nĩ twanyitanĩra ariũ na ithe witũ, nĩ twanyitanĩra. Rĩu wĩna hinya rĩ, tiga kwĩgũtha gĩthũri, menyerera. Mĩaka to ĩragĩthiĩ, kwĩ hĩndĩ ũkĩarire uge narĩkwo nĩ ndekire ũrĩa ndathĩtwo nĩ Ngai njĩke, narĩkwo nĩ ndanyitĩrĩire itegũthikĩrĩria Ahumenayo na Akalidei. Bwana asifiwe sana. Narĩkorwo nĩ ndekire ũrĩa Ngai athanĩte njĩke, narĩkorwo nĩ ndarutire wĩra ũrĩa Ngai aheire rĩrĩa ndarĩ na hinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ndirikanaga he hĩndĩ twacereirio mũndũ ũmwe ũĩkaine mũno, tũrĩ na mũtumia wakwa, na nĩwe watwĩtĩte, na tũkĩona tondũ nĩ okire kanitha-inĩ mũno maita maingĩ na arĩ mũthuri mũkũrũ, tũthiĩ tũmũthikĩrĩrie. Na twathi tũkĩmenya tũkahĩtũkĩra hau mũthenya mũno, na tũkĩhoera ũndũ ũcio mũno. Hau mũtungatĩri wao nake akĩhĩtũkĩra hau, agĩkĩrwo ũyũ rĩ, ũyũ nĩwe wĩtagwo Bishop Gĩthire, ũyũ nĩwe wĩtagwo Reverend Lecho. Akiuga wa ona nĩ nĩngũtuĩka bishop. Akĩaria mĩario mĩũru mũtungatĩri ũcio. Mũthuri ũcio akĩmũrora ũũru na akĩaria ciugo ciĩ magigi mũno. Tũtiaririe tũgĩkira.
Muthuci aritwira pole sana. Ndingĩenda mũigue maũndũ ta macio, no Ngai nĩareka mo maigue, na niĩ ngũmwĩtĩte tũhoe hamwe na inyuĩ na njuge ũrĩa Ngai ekũnjathĩte, to rĩu nĩ ngũrire ndirahota kuma gũkũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mwaigua mĩario mĩũru, na nĩma nĩ kwarĩtio we, cio nĩ tũrĩaria tũtarĩ rĩera-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Igongona rĩaku rĩa gũcokia ngatho ndũkanarĩnegenere. Ũngĩtua matua ma kũruta igongona harĩ Ngai, tiga kũrĩnegenera. Rĩgũthatia maciaro maku, rĩgũthatia maciaro ma nda yaku, rĩkũrumithia rũciaro rwaku. Ariũ na aithe witũ, arahũkai mwende Ngai na mũgocithie Ngai na mbeca cianyu, mũgocithie Ngai na indo cianyu, tondũ ũguo noguo kiugo kĩratwatha. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Tarora ciana icio ciaku, ndũkanoge nĩ kũruta magongona ma gũcokia ngatho nĩ tondũ wa rũciaro rũu. Ndũkanoge, ndũkanoge nĩ kũmarutĩra sacrifice, ndũkanoge nĩ kũmahoyagĩra mũthenya na ũtukũ. Ndũkae kũnoga. Bwana asifiwe sana. Ndũkae kũnoga nĩ icunjĩ cia 10. Ndũkae kũnoga we ũraigua mũgambo wa Ngai. Ndũkae kũnoga nĩ mĩhothi ya kwĩyendera. Tigana arĩa marauga itirutagwo, ona no mbeca makorwo magetha na njĩra ĩngĩ. We ruta ũteithie Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai arotũteithia. Reke tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 12. Twenda tũreka nĩ tũgũkinyia 13. Ona ningĩ Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ, kũndũ kũu kwanangĩkĩte gũgatigwo gũtarĩ mũndũ kana nyamũ, ona matũũra makuo mothe-rĩ nĩ gũgacoka gũtũũrwo nĩ arĩithi makĩarahagia ndũũru ciao cia mbũri kuo. Mwathani arogocwo. Nĩ waigua? Reke tũthome raini ya 13. Ona ningĩ Jehova ekuga atĩrĩ, atĩ o kũu matũũra-inĩ ma bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ, ona ma bũrũri ũrĩa mũgũu, ona matũũra-inĩ ma mwena wa gũthini, ona bũrũri wa Benjamin, ona kũndũ kũrĩa kũrigicĩirie Jerusalemu, ona matũũra-inĩ ma Juda-rĩ, ugai ameni, nĩkuo ndũũru cia mbũri igacoka kuonwo ikĩhĩtũkĩra harĩ mũndũ ũrĩa ũcitaraga. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni. Harĩ mũndũ ũrĩa ũcitaraga. Makarũgama mũkĩra-inĩ wa bara. Kaĩ ũcio nake icio ngari iria ciumanĩte thutha ũguo. Gũkũ Gathanjĩ nĩguo rĩngĩ marĩũragia nĩ ũndũ waku. Icio ngari iria ciumanĩte thutha ũguo. Tukona ũhoro. Icio nĩ ngũnia cia mbembe ciraingĩrio rori-inĩ, ngũnia 1, 2, 3. Icio nĩ puroti cia mũndũ ũmwe, 1, 2, 3, 4. Icio nĩ mbũri. Nĩwona ng'ondu, nĩwona mũthuri cina ng'ondu cigana? 1, 2, 3, 4, 5. Ona itiratarĩka. Ithenge cia Eliezeri 1, 2, ona itiratarĩka. To kĩrathimo kĩa Jehova nĩ kĩrekereirio. Icio nĩ njaũ. Iyo nĩ mĩtũngi ya iria ya bata. Bwana asifiwe sana.
tethimaga iria kiro cigana kiro 2,000 ndegwa cia gucokerithia macokio na cigana 1 2 3 haleluya Ngai uyu ni Ngai na Ngai uyu ni mwihokeku muno na tareke ngwire Ngai ti muri ya ng'oro na Ngai ure njitikitie nie ni mutongu na ndungeikarania na gitongo thine amen ndungeikarania na mundu mutongu thine nie ndingeikarania na Ngai njikare ndi muthini ndingitikira ni na tutingikigia ndugu haleluya tondu njitikitie Ngai mutongu ungera mundu mutirateithania ndutigane nake Ngai twarogocwo muno nyumaga thutha Ngai munene nyumaga thutha gitonga kinene ona wegia na uira wa Ngai uria witikitie ni nditikitie Ngai muthini na ndakurire ndingihunjia na baithikiri na thigino guna gatambaya kagacu ni thigino tinigetha gutwike ni ndikirite wega muno kiugo-ini kia Ngai Ngai uyu niwe mwene thi baba niwe mwene indo niwe mwene iguru na jiritwo ndetikia Bwana asifiwe sana nindire yonagira indo ciothe cia thi njega tari iri kurenda nyonagie rimi kindu giothe kiega ti baithikiri ni ngari ukagura ngari magiritiga tu ukagura ngari nene gugukira ona waikara haha guo mbere ikarigagwo nusu wina ngari nderebatara oneka wega amen to twitikitie Ngai mutongu na Ngai wina indo nyingi na ndukaiganire nayo tu ure ya Kenya na ya Amerika ugaikaraga hau guo konekaga aya andu makoigaga atiriri tondu magiritiga twenda kire mwire munene na ndikairitu kane ni ndikuhumboriri ni Ngai tugitikitie muthamaki ukeja muthingi wa nyumba flat ya gukomborithia nusi ikaberia gutarwo taburi nusi urakira nyumba eno ndakwa ungena muiritu ria wakite nyumba eno akite rumu 1 2 3 ginyona andu anyu makaga gwitikio makaberia gukudoubt Ngai ni akurute lefo-ini rio ri ugie na uira waku wate Ngai ni ekaga maundu mwathani Ngai witu arogocwo Bwana asifiwe sana ukihurirwo thimu guthukio meciria utigithukanio na githio kuiga ona ni njui najua nini baya na wewe wene gutigithukanitie na muthuri guo amen Ngai witu ni Ngai utegwitigira to twitikitie Ngai wa magogona maitu mamukirwo ni kigogona kiarie iguru ritu tukugitirwo tumenyererwo ni Ngai na Ngai atutongia uria kigo giaturira muthenya wa Sunday kigo no muthi andu ni mara comment uhoro wake Bwana asifiwe sana na menyaga kigo ni kiagia andu ni kuringana na message toma de koma twirire thini wa Korinitho wa kerikenda atina Ngai atutongie na njira cia mithemba yo no wakwirire no nginya Ngai akorwe muthini ati ukihunjira hunjia na sati ndaruku ina kiraka haha no oigire kwa Ngai gutire gatani muthemba uria mwega nie Ngai uria njitikitie tondu ni Ngai njui ni atongagia na njui indo ciothe njega ni cia Ngai wakwa uguo ni ngugia na uira wakwa wa maundu maria Ngai egwika ona wegia na uira waku wa maundu maria Ngai egugwikira ni tumeire foine ya uira wene ndugae gukugia gia na waku he muini wa rwimbo ateithirio ni Ngai mwathani ni njiguaga aingi mekurathimwo ni njiguaga aingi mekurathimwo ndakuoya undathime na kirathimo giaku ona nie
undathime ona niĩ Mwathani nĩ njiguaga aingĩ mekũrathimwo. Rĩu nĩ ndatiga kũigua, ndakuoya ũndathime na kĩrathimo gĩaku. Ona niĩ ũndathime ona niĩ. Ithe witũ ndũkandige tondũ ndirĩ na hinya, na ũkanjĩkĩra hinya. Haleluya. Rĩu tũtikũigua, rĩu nĩ kuga ona niĩ-rĩ reke maigue. Ona niĩ ũndathime, ona niĩ undathime ona niĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩtwanyitanĩra andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Tiga kũigua to rwĩmbo kukukuku mbugu ĩro ikaga. Rũmwe nĩtũhĩtũkagĩra ho no nĩ rwa ũrutani. Nĩndatiga kũigua. Mwathani nĩ njiguaga aingĩ mekũrathimwo. Ndakuoya ũndathime na kĩrathimo gĩaku, no ti kĩa mũndũ. Ona niĩ ũndathime ona niĩ, ũndathime ona niĩ. Ngĩe na ũira wakwa, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra waku Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tũtikũigua ngumo ya irathimo ciene, tũkũigua ngumo ya kĩrathimo gĩakwa. Mũndũ ekũigua ngumo ya kĩrathimo gĩake, mũndũ ekũruta ũira wa kanua gake na mawĩko marĩa ũmwĩkĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa mangĩtua matua kũrũgama na wĩra ũyũ na indo ciao. Arĩa ũngĩthurana wamũre ũmathe marũgame na wĩra ũyũ na mbeca ciao, Ngai marĩria rĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Andũ a Ngai tũtigũkĩonana hwaĩ-inĩ, mahoya-inĩ. Ndagwĩtĩria ũgitĩri mwega na thayũ wa Ngai. Ngai amenyerere na Ngai akũmenyerere. Ndagũtigithũkania na mĩtino yothe ya barabara na ũru wothe wa ndamathia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai ndathima ona niĩ ndige kũigua aingĩ mekũrathimwo. God bless you. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai.